Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rũgano rwa Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega ona kamweke Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩre, twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũrĩ naguo kiumia gĩkĩ, hinya wa ciugo citũ. Ciugo iria twaragia nĩ irĩ muoyo, hinya iria twaragia nĩ ihingagia maũndũ. Tũronire mũthenya wa ira atĩ Ngai ombire thĩ na igũrũ na hinya wa kiugo gĩake, agĩathana na gũkĩhanĩka. Na maita maingĩ ũrĩa twaria nĩguo kũhanĩkaga. Na ningĩ tũgĩkorwo tũkĩmenyerera ũhoro wĩgiĩ ciugo iria tũhũthagĩra. Reke njuge rĩmwe nĩ tũkoragwo twĩ careless na ciugo iria tũrahũthĩra tũkĩyarĩria. Ĩ nĩ ũĩ makĩria ya nuthu ya mahinda maku ũkoragwo ũkĩyarĩria. He mũndũ oigire atĩ we wĩ consultant, ũkoragwo ũgĩ consult. Wona ngĩyarĩria tigana na niĩ, nĩ consultation ndĩreka. Ĩĩ kũrĩ andũ maugaga ũguo. Maita maingĩ ũkoragwo ũkĩyarĩria. Ĩĩ niĩ hana atĩa, ingĩka atĩa, ndariĩ, gũtariĩ. Narĩ korwo Ngai agũteithia kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩe na revelation, wĩyaragĩrie maũndũ ma irathimo. Niĩ ndĩ mũrathime, niĩ ndĩ mbeũ ya gũtherema, niĩ ndĩ mbeũ ya Ngai, niĩ ndigũkua, nĩ ngũtũra muoyo, niĩ hinya nĩ my portion, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ my portion. Ĩkwaragia maũndũ marĩa ũngĩenda matuĩke ma kuonekana. Na nĩkĩo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, waragia ciugo irĩkũ igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku? Waragia ciugo irĩkũ igũrũ rĩgiĩ bamĩrĩ yaku, igũrũ rĩgiĩ mũthuriguo kana mũtumia waku? Nĩ waragia ciugo iria ũngĩenda kuona ikĩhanĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao? Ĩ ciana ciaku waragia ciugo irĩkũ? Waragia ciugo irĩkũ igũrũ rĩgiĩ arata aku? Niĩ ndĩrona tũgĩtigana, ũyũ atariĩ ahana, nĩ ciugo irĩkũ waragia? Na njoke ngũrie, nĩ ciugo irĩkũ waragia igũrũ rĩgiĩ bũrũri waku? Nĩ waragia ciugo cia kũrathima, cia gũtheremia na cia kũhanda bũrũri, kana waragia ciugo cia wanangĩki? Ngai nĩ mũthamaki wombire thĩ na igũrũ na hinya wa kiugo gĩake, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ, my brother na my sister, no ũromba thĩ na igũrũ na hinya wa kiugo gĩaku na maũndũ marĩa waragia na maũndũ marĩa hihi wĩthugundaga, tondũ maita maingĩ twaragia maũndũ marĩa me thĩinĩ wa methugunda ma ngoro citũ. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ kiugo kĩrĩa kĩario nĩ kĩtuĩkaga mwĩrĩ, na ti niĩ ndauga ũguo, nĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga ũguo. Johana akĩaria ũhoro wĩgiĩ Jesu augire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 1:14, we kiugo, ĩ Jesu nĩ kiugo kĩa Ngai, haleluya, we kiugo agĩtuĩka mũndũ na agĩtũrania na ithuĩ. Nĩ tuonete riri wake, riri wa mũrũ wake wa mũmwe, ũrĩa woimire kũrĩ ithe, aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro wa ma. Kiugo gĩgĩtuĩka mũndũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya maandĩko macio maratarĩria Jesu ũrĩa okire ta kiugo kĩa Ngai na gĩgĩikarania hamwe na ithuĩ, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ no atũranagia hamwe na ithuĩ. But in a similar way, kana na oro ũguo oro ũguo, ciugo iria waragia, my brother na my sister, no ituĩke mũndũ. Ĩĩ nĩ ituĩkaga mũndũ na igatuĩka cia kuonekana. Ndĩrenda kuga atĩ maũndũ marĩa wonaga makĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ maũndũ marĩa maita maingĩ ũkoragwo ũkĩaria, na nĩkĩo ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩaria ũndũ negative, tondũ ũndũ ũcio negative wa waria ũgatuĩka mũndũ nake ũikare metha-inĩ hamwe nawe, akĩrĩ we wawĩtire na nĩwe wawaririe. Nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenyerera ciugo iria tũrarĩria ciana citũ. We ũtariĩ ũhana, kiugo kĩu nĩ gĩgatuĩka mũndũ, na to ũguo gĩikaranie hamwe nawe. Nĩkĩo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenyerera ciugo iria ũraria igũrũ rĩgiĩ mũtumia waku kana mũthuri waku, tondũ ciugo icio nĩ ituĩkaga mũndũ na igoka metha-inĩ igaikarania hamwe nawe. Kiugo gĩgĩtuĩka mũndũ na gĩgĩtũrania na ithuĩ. Nĩkĩ ũratũrania nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ? Ũratũrania na ciugo iria waririe thĩinĩ wa ũnini waku, ũratũrania na ciugo iria waririe igũrũ rĩgiĩ kũhotwo gwaku kana kũhotana gwaku. Maũndũ marĩa waririe rĩ, nĩmo marahandĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo harĩ bata wa kũmenyerera ciugo iria tũraria, tondũ maita maingĩ maũndũ marĩa twaragia matuĩkaga revelation na magatuĩka revealed, magatuĩka ma kũguũrio, kũguũrĩrio, magatuĩka ma kũguũrio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo ingĩenda gũkũmĩrĩria na ngũ encourage ũchoose ciugo ciaku wega. Aragia tu o maũndũ marĩa ũngĩenda makĩhandĩka, aragia hinya. Araragia ũtheremi, aragia mĩrango kũhingũrwo, aragia ũnene, aragia wendo, aragia gĩkeno na thayũ, tondũ maũndũ marĩa waria nĩmo mahanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenyerera igũrũ rĩgiĩ kũhũthĩra ciugo ciaku. Kiugo nĩ gĩtuĩkaga mũndũ. Ũkaiga ndingĩhota, ndingĩhota, agoka agaikarania hamwe nawe. Akaiga ndĩ nĩ ngũthira, gũthira gũgoka gũgaikarania hamwe nawe. Ũkaiga nĩ ngũbutwo, kũbutwo gũgoka gũgatũrania hamwe nawe. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ matete mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa kwaria ciugo cia gũte mĩciĩ. Niĩ nĩ ngũtigana nawe, nake gũgũtigana agoka agaikarania hamwe nawe. We wĩ mũndũ ũhana atĩa? Ũndũ ũcio waria ũgatuĩka waku. Na nĩkĩo tũgũkorwo tũ extra careful ciugo iria tũrahũthĩra. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho mũtũruti ona mwarimũ witũ nĩ ũndũ wa gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ciugo iria twaragia nĩ cituĩkaga mũndũ na igaikarania hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo tũngĩkũhoya ũtũhe ũgĩ tũkĩrithĩti na andũ arĩa matũrigicĩirie, atumia aitũ na athuri aitũ, ciana citũ, neighbor citũ, kanitha, o ũndũ ũmwe na bũrũri witũ, kana mawĩra maitũ na biacara citũ. Mwathani, twarie ciugo cia, tũteithie kwaria ciugo cia muoyo, ciugo cia kũrehe riri, ciugo cia ma, tondũ maũndũ marĩa twaria nĩmo marĩtuĩka ma kũhinga na makuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩngĩ nĩ gũtũruta na gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya twetĩkia. Amen. Amen. Nguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ, gũtuĩka kĩrathimo, ũkanyumĩrĩria, ũka encourage, ĩĩ, na ũkandĩka maũndũ mega, tondũ maũndũ macio nĩ marĩtuĩka mũndũ na maikaranie hamwe na ithuĩ. Wĩmenyere ciugo iria waragia, mũthenya ũmwe igagĩũka gũikarania metha-inĩ nawe. Nĩ ngwendete, wĩ kĩrathimo. Thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno, ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Rathimwo nĩ Ngai. Asante sana, thank you.